Thengia wa namba ya ikuũ cia atumia arĩa magĩaga ciana na njĩra ya gũthĩnjwo gũkorwo ĩkĩnyiha o mwaka, nĩ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa atumia makĩria kuma icagi-inĩ arĩa metĩkĩtie kũgĩa ciana na njĩra ya gũthĩnjwo nĩ ũgwati kũrĩ o na ngenge iria maragĩa. Ndagĩtarĩ Gilbert Toretich nĩ ndagĩtarĩ wa gũthĩnjana thibitarĩ-inĩ wa Molo, kaunti-inĩ ya Nakuru, augĩte mũgarũ na hau kabere arwaru arĩa magĩaga ciana na njĩra ya gũthĩnjwo moyaga ihinda inini kũhona. Now with the obstetric safe surgery project that has come in, it may improve even further the surgeries that we are doing, and specifically for the CS. For example, like consent. First of all, before consent, require that the doctor has to review the patient personally. So ukiitwa mara mingi ni wakunga huwa wanazalisha. Akisha notice kuna shida, atapigia daktari akuje amuone. So OSS advocate that the doctor must see the patient na lazima document. Toretich augĩte ona gũtuĩka thibitarĩ cia mũingĩ itikumĩtie atumia kũgĩa ciana na njĩra ya gũthĩnjwo rĩ, nĩ kũrĩ itũmi ngũrani iria ingĩtũma mũtumia athĩnjwo. Number one, tunafanya ile kitu inaitwa blood count. Tunaangalia level ya damu ile yako nayo. Kwa sababu CS definitely atapoteza damu mingi kuliko njia ya kawaida. So tunaangalia hiyo level, ideally tunafaa tukuwe na around 10 grams per liter. Tunaita yule daktari wa kulalisha, anamuevaluate, aone kama anaweza stahimili ile dawa ya either kumlalisha ama ya kumgandisha. Number 3, pia tunaangalia the general status ya huyu patient, anaweza stahimili hiyo surgery. Surgery it's a big assault to the body. So kuna zile response yenye body inakuanga nayo to that surgery. So is this mother able to kustahimili hiyo surgery? I think hizo ndio vitu tunaangalianga sana. Then pia kuna ile kitu inaitwa consent. Lazima nimuongeleshe, nimueleze ni nini tunaenda kufanya, kwa nini tunaenda kumfanyia hiyo CS, na lazima yeye participate in that decision making. Na hihi mutumia ũrĩa ũgĩte ciana na njĩra ya gũthĩnjwo angĩoha nda maita maigana? Usually we say up to 4. You can be done CSs up to 4 times safely. Beyond there, unajua tunakata ile tumbo ya ile nyumba ya mtoto, and the more tunaikata the more inakuwa weaker. So inafika point yenye it will be now dangerous for you to be conceiving after like 4 CSs. So you can get safely around 4. And usually at the 4th, we usually advise them to do permanent family planning. Purity Murugi Mwaniki nĩ nyina wa ciana igĩrĩ na iria agĩte na njĩra ya gũthĩnjwo, augĩte arĩ na itanya rĩa kũgĩa ciana nyingĩ. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ gũkorwo ngĩthĩnjwo, na niĩ ndathiĩ thibitarĩ, ngĩthiĩ kiriniki ndiamenyaga kana mahĩndĩ makwa nĩ manyitanĩte matirarekania, no mũthenya ũrĩa gwatuĩkire nĩ ngũgĩa mwana nĩguo ndamenyire mahĩndĩ makwa matingĩhota kũruta mwana. Nona na kĩu nĩkĩo gĩacũngĩrĩirie gũkorwo ngĩkwo CS ya mbere na nginya thaa ici ndĩrakorwo ngĩkwo ya kerĩ. Florence Nekesa ũrĩa ũgĩte mwana wake wa mbere na njĩra ya gũthĩnjwo kiuga ndwarĩ wendi wake, ĩndĩ kuona arĩ na thĩna wa mwĩrĩ marĩgĩtarĩ magĩtabania mũtaratara ũyũ nĩguo kũhonokia muoyo wake na wa mwana wake. Daktari waliniadvise tu nisikuwe na stress, kwa sababu hiyo stress ndio inasababisha pressure kupanda na inaweza leta madhara. Yes. So pia nikienda CS waliweza kuniambia CS si uchungu. Na pia vile nilienda sikusikia uchungu. Walitoa watoto sawa na waliweza kunionyesha na nikafurahia. Kũgĩa ciana na njĩra ya gũthĩnjwo tene kuonekanaga tarĩ njĩra ĩmwe ya kũraga mũciari na mwana wake, no ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere, atumia magathiĩ na mbere na gũkorwo magĩtĩkĩra gũkorwo magĩthĩnjwo nĩgetha mahonokie mĩoyo yao na ya ciana ciao. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.